wega tondu wa muthenya wa muthi ni tondu wa hau atukinyitie ni guoko kwa Ngai gutukinyitie Mwathani ni twagucokeria ngatho ni turoiga we Ngai na gutiri uhana tawe ngoro citu ni inyihite mbere yaku tugikwira ni wega ni mawiko maria twikite Ngai witu ni tondu wa gutuhe muoyo na gatuhe kirigiriro ngoro citu ni iragucokeria ngatho tukite nyumba ino gukwira we Ngai tukite nyumba ino eteretwo na ritwa riaku Ngai witu gukwira ni wagiriire gwitigirwo ni wagiriire gukumio ona kwambarario ni twagoca ritwa riaku Ngai witu ni twakumia ritwa riaku Ngai witu we Ngai uria utagarurukaga Ngai wa Ngai ciothe muthamaki wa thamaki munene wa nene ni twagucokeria ngatho ni twiga ni wega ni tondu wa gutwenda na gutwiciria wega ni wega Ngai witu wewe Ngai munene ma na gutire Ngai onge tawe wewe Ngai munene ma na gutire Ngai onge Thank you, Lord. Ni wega Mwathani ni twauga uguo ati we wi Ngai na wi munene ma na gutire Ngai ungi uhana tawe wina gitumi iguru ria muturire wa umwe witu Mwathani ona nikio ngoro citu ciiriririe kuigua kuma kuri we Mwathani ati Ngai ona tutirona kunyihirwo kwa matha no ati ni turenda guikara maguru-ini maku Mwathani nigetha utuike wa gutwariria gia mukire ngatho citu rucini rwa umuthi ni utuikite mawega maingi muno Mwathani tutingihota gutara Mwathani utuhete kio kia muoyo ugatuhe ugima wa mwiri ona ugatuhe ngoro cia gugwitigira ati no tuke nyumba-ini yaku Mwathani nigetha tucamanie nawe ni undu ucio Ngai twakuria utherie kigongona giaku Mwathani ona thiini wa ngoro citu tuike wa gututheria Mwathani nigetha kiugo giaku kigie na handu ngoro-ini citu ona gituike gia kumera ona kurehe maciaro ma gutura muturine itu Mwathani ni undu ucio Ngai witu tweneana hariwe twerekereria hariwe Ngai
ona twikuragia tuhingirie mabataro maitu mothe Mwathani, guikorwo kwi ndwari, guikorwo kwina mabataro Mwathani mothe Ngai ni umoe. Ngai witu twakuria utuigue muthenya-ini wa umuthi, ona utuhingirie Ngai witu. Turathime Jesu Kristo na family citu, ona ninge Mwathani o hamwe na aria metanitio na ithue, ona nyumba-ini yaku Ngai wa matu-ini. Thie na mbere kurathima nginya bururi witu Mwathani, no turakuhoya utuike wa gutuiguira tha, ona gutuhe thayu na kuintervene maundu-ini maria mekuo Ngai, ni tondu ni twitikitie thiini wa ritwa riaku Mwathani. Ngai witu twerekereria hari we rucini rwa umuthi, twikuria ati uke ukorwo wi Ngai wi hamwe na ithue. Turathime twakuhoya ritwa-ini rĩa Yesu Kristo Mwathani witu, amen. Ithe witu ri iguru, uthamaki waku uke, uria wendete we ni wikagwo guku thi o tureka oku iguru. To muthirica gutuigana na utuhere mehia maitu o turia twagira matwehagia, na ndugatware magerio-ini, no kuonokia tuonokie uru-ini, ni undu thamaki ni waku, ona hinya ona kugocwo tene na tene, amen. Turugamite oguo reke tuthome ciugo cia gututongoria. Kigocei Jehova inyue nduriri, muri inyuothe kurahamu murahe inyue andu a iruka ciothe. Bwana asifiwe. Tuguikara thi kwaya tumahe chance nigetha magoce Ngai na rwimbo, then tuthie o uria Ngai egututeithia. Msikie Bwana anawaita wenye kulemewa wasumbukao, njoo kwake Yesu awapumzishe, kila shida zote atachukua. Uje leo, apumzishe, akupumzishe. Nira yake Bwana, nira yake Bwana ni nyepesi mno, ni nyepesi mno. Yeye mnyenyekevu, yeye mnyenyekevu, mpole kabisa, pole kabisa, mwepesi, mwepesi mzigo, njoo kwake, njoo kwake leo. Umechoka sana rohoni mwako, unayo mashaka mengi moyoni, uje kwake Yesu na shida zote. Leo akuita akupumzishe. Uje leo, uje leo, akupumzishe, akupumzishe. Nira yake Bwana, nira yake Bwana ni nyepesi mno, ni nyepesi mno. Yeye mnyenyekevu, yeye mnyenyekevu, mpole kabisa, pole kabisa, mwepesi, mwepesi mzigo, njoo kwake, njoo kwake leo. Umepotea dhambini kabisa, hukumu milele utaingia, lakini mchungaji ndiye Mwokozi, atakuokoa ukija kwake. Uje leo,
uje leo akupumzishe, akupumzishe. Nira yake Bwana, nira yake Bwana ni nyepesi mno, ni nyepesi mno. Yeye mnyenyekevu, yeye mnyenyekevu, mpole kabisa, pole kabisa, mwepesi, mwepesi mzigo, njoo kwake, njoo kwake leo. Mbona je hushindi majaribuni? Utapewa nguvu, njoo kwake Yesu. Kwa uwezo wake utashinda tu. Roho Mtakatifu akupumzishe. Uje leo, uje leo akupumzishe, akupumzishe. Nira yake Bwana, nira yake Bwana ni nyepesi mno, ni nyepesi mno. Yeye mnyenyekevu, yeye mnyenyekevu, mpole kabisa, pole kabisa, mwepesi, mwepesi mzigo, njoo kwake, njoo kwake leo. Uje leo, uje leo akupumzishe, akupumzishe. Nira yake Bwana, nira yake Bwana ni nyepesi mno, ni nyepesi mno. Yeye mnyenyekevu, yeye mnyenyekevu, mpole kabisa, pole kabisa, mwepesi, mwepesi mzigo, njoo kwake, njoo kwake leo. Mahorera irohe wega, na maina wega, Ngai amurathime, and still they are very smart. Let us congratulate them. Tumahorera rohe wega. Thank you very much. Riu tuguka kuigua maundu maria twinamo. Aba registra karibu. Daesta, Ngai akurathime. Mwathani arogocwo ni wega ona gutuika mathano magithiangite turi arathime na Ngai no aguthia gituikaga wega. Gwenda kumurehere ngeithi cia wendo wa Mwathani. Gitagwo Richard mburu wa toro na ni honokete Kristo wa Ngai ni muriithi wa ngoro yakwa. Gwenda kwamba kumenya kana twi na ageni thiini wa service ino. Gwendaga kuria kana twina ageni gatagati-ini gaitu hihi wi hau na ni tucereire muthenya wa umuthi hihi no urugame na iguru tukuone na tukukwamukire thiini wa service ino ya Gikuyu. Twina ageni hihi? Okay, ni wega kungikorwo gutari ni ingihoya geithio ucio muriganitie umwire Ngai ni mwega mahinda me mothe. Geithia your neighbor umwire Ngai ni mwega. Umuthi ni tuma na service ya kubatithio hamwe na Holy Communion na tuma na hamwe na elders nio megutongoragia service magiteithania na mutungatiri witu na Ngai ni mwega. Ni horo ucio ni twarikia service iyo riu tukiri thiini wa service ya Gikuyu. Muthenya wa kiumia mweri 26 niguo tugakorwo tukiamura tugiaturania parish ya kamiti nigetha igie na iciare parish ithatu. Ya mbere ni PCEA Membley parish, ya keri ni PCEA DJ's parish
na gatatu ni PCA Committed Age Parish. Na nĩ ũndũ wa ũhoro ũcio nĩ ndĩ na marũa maimĩte kũrĩ our session clerk na nĩmo ngwenda gũthoma na ihenya na ngũmathoma ũguo mandĩkĩtwo na gĩthũngũ makandĩkwo reference nĩ Parish Subdivision. Receive Christian greetings in the name of our Lord Jesus Christ. This is to inform you that Parish Subdivision shall take place on 26th March 2023 at PCEA Membley Church. The program of the day shall be as follows. 8 a.m. shall be unveiling plaque at proposed committed age parish, and all the proposed committed age members are requested to be present. 9 a.m. shall be unveiling plaque at proposed religious parish, and all the proposed religious members are requested to be present. 9:45 shall be unveiling plaque at proposed Membley parish, and all the proposed Membley members are requested to be present. At 10 a.m. the service shall start, and to note is that all uniformed groups are supposed to be in their uniform, and all elected shadow group leaders will be inducted on the same day. God bless you as purpose to avail during this ceremonial occasion, and the letter is from Elder David Bogwa, who is our session clerk. That letter is telling us ũhoro wa Sunday atĩ nĩguo tũgakorwo tũkĩamũra parish, na nĩngwenda kũririkania brigade atĩ nĩ mũgakorwo mũgĩka parade nĩgetha na inyuĩ mwĩharĩrie, na PCMF nĩ mũhetwo wĩra wa kũrĩa wa ngari gũpaki ngari na wa ushering hamwe na security, na mũgakĩũrio mwĩharĩrie nĩgetha mũhote gũ-coordinate wĩra ũcio wega. District Fellowship nĩ tũrĩ na Kiambu Road magathiĩ kwa Faith Mũturi na rĩtwa rĩngĩ etwo Rose Mũthiora. Gĩtothua North mũgathiĩ kwa Shiko, that is Tuesday thaa 11. Gĩthũngũri East magathiĩ kwa Agnes Kang'ethe, magũthiĩ kwa Agnes Kang'ethe ũmũthĩ thaa 9 na megũcemania harĩa Redeemed Church stage, na transport nĩ megũkorwo nayo available. Tumaini District tũgũtũngana kwa Maria Chari ũmũthĩ thaa 10. Sorry, nĩngwenda gũcokera hau ha Parish Subdivision, njuge atĩ kũrĩ members mathurĩtwo in the shadow office na nĩ magakorwo makĩingĩrio wĩra mũthenya wa Kiumia. Mũthenya ũcio tũgakorwo twĩka subdivision makaingĩrio wĩra-inĩ, na nĩngwenda gũthoma marĩtwa mao. Women's Guild Chair Lady nĩ Florence Karuru, Secretary nĩ Helen Wachira, Treasurer nĩ Frecia Mwangi, Vice Chair Lady Hannah Rope, Vice Secretary Jane Kabue. Evangelism Chairperson Elizabeth Buru, Secretary Joy Wawero, Treasurer Beatrice Mureithi, Vice Chairperson Joel Masharia, Vice Secretary Lucy Mwaura. Health Board Chairperson Margaret Kamau, Secretary Margaret Jaba, Treasurer Frida Kimani, Vice Chairperson Paul Kamau Wajehe. Christian Education Chairperson Daniel Muiruri, Secretary Grace Kariha, Treasurer Hannah Muhende, Vice Chairperson Purity Mutonyi, Vice Secretary Daniel Kalani, JPRC Chairperson Irogo Kefadi, Secretary Ruth Mugo, Treasurer Mary Gomi, Vice Chairperson Joseph Madeji, Vice Secretary Francis Chege. Boys and Girls Brigade Chairperson Esther Jerry, Secretary Penina Wamboi, Treasurer Gloria Nyagodie, Vice Chairperson Collins Jogu, Vice Secretary Grace Wavelu. PCMF Chairman Francisco Gadara, Secretary Charles Kibe, Treasurer Paul Muhende, Vice Chairperson
Mogomwai, and Assistant Secretary Isaac Huja. Youth Fellowship, Chairperson Caroline Gedara, Secretary Cindy Amburu, Treasurer Eugene Mwangi, Vice Chairperson Rona Ruguru, Assistant Secretary Mike Gadatwa, Church School Chairperson Margaret Boro, Secretary Comfort Wambui, Treasurer Esther Maina, Vice Chairperson Teresia Joki, Vice Secretary Royce Waligia. Acio nĩ arĩa twathurĩte shadow office, na nĩo megũkĩririkania atĩ mũthenya wa kiumia, mũthenya ũcio wa gwatũra parish, nĩ makaingĩrio wĩra-inĩ tondũ tũga-constitute office njerũ ya parish ya Membley, koguo makĩharĩrie nĩgetha wĩra ũcio ũgakĩrutĩka. Nĩ ndĩna kwanĩrĩra ũhiki, kũrathimirwo ũhiki, Mr. John Kangethe wa kanitha wa PCEA Membley Parish ya Kamĩtĩ nĩ ekwenda kwandĩkithia na kũrathimirwo ũhiki wake na mũtumia wake Dorcas wa Mbui Njoroge wa kanitha wa PCEA Membley Parish ya Kamĩtĩ. Kũngĩkorwo kwĩ mũndũ ũĩ kĩgiria kĩho kĩngĩgiria andũ acio erĩ marathimirwo ũhiki wao ta ũrĩa kanitha wathanĩte, ndarĩ hingo atagĩrĩirwo nĩ kumbũra ũguo mbere ya mũthenya wa ũhiki. Ũhiki ũgakorwo PCEA Membley mweri 25 March 2023 mũthĩ wa Jumamosi thaa 4 cia rũcinĩ. Rĩrĩ nĩ rĩanĩrĩra rĩa gatatũ Mwathani arathime acio makirie kũrathimirwo ũhiki wao kanitha-inĩ wake, na marũa maya mekuma kũrĩ Reverend Harrison Wachira, who is our parish minister. No kwenda kũgweta atĩ Dorcas na mũthuri wake Bwana John Kangethe nĩ akanitha wa PCEA Membley, na ũhiki wao nĩ wa Juma mweri 25, na koguo nĩ ngwenda kũmũhoya mũgoka ũhiki nĩgetha andũ acio maigue atĩ nĩ mũmacupportete ta ũrĩa kwagĩrĩire. Finally, nĩ atĩ PCEA Ruiru Housing Cooperative nĩ magakwanĩrĩra atĩ nĩ magakorwo na AGM mweri 25 kũrĩa ũgwĩtwo PCEA Ruiru Town Church Grounds, na koguo arĩa makĩrĩ acako mũkĩharĩrie ũgagĩthiĩ AGM nĩ tondũ nĩ ya Juma mweri 25. Finally, nĩ ndĩ na kandi ya ũhiki, nĩ kandi ya gũtwĩtĩra ũhiki ũcio wa Dorcas wa Mbui Njoroge na John Kangethe makĩkĩarika PCEA Membley Church ũgagĩthiĩ ũhiki wao. Mũkĩigua nĩ mwĩkaribicĩtwo mũno thĩinĩ wa ũhiki ũcio. Ngai aramũrathima mũkĩharĩria na tũgĩthiĩ na mbere. God bless you. Thengiũ mũno our registrar. Rekei tũmũhũrĩre rũhĩ, nĩ aruta wĩra mwega. Na tuge nĩ tũgũkena nĩ ũndũ wa inyuĩ gwatuĩka kũrĩ ona service ya Gĩkũyũ na mwetĩkĩra gũtigwo. Tũngĩigua ũru mũno tũngĩaga andũ ta inyuĩ. Bwana asifiwe. Mũndũ akĩhũrĩra rũhĩ nĩ ũndũ wa gwathĩkĩra mũgambo ũcio. So here we are, rĩu nĩ kũrehe mũhothi na tũkuoya ciondo igĩrĩ tu nĩgetha tũthiĩ tũgeretie kũthara mathaa. I request Elder Joyce to guide us how to go about it. Bwana asifiwe. Mwathani agocwo. Nĩ tũkũrehe indo iria tũrũkĩte nacio nyũmba-inĩ ya Ngai, na nĩ ngũria andũ arĩa mena taithi. Ũngĩkorwo wĩ hau na nĩ ũgũkĩte na taithi yaku, nĩ ihinda rĩega umĩre. Acio angĩ tũharĩrĩrie indo citũ. Mũndũ wĩna tithe, any type of giving, kana nĩ thanksgiving, acio angĩ twekĩra indo citũ bahasha tũrũgame nĩgetha njũrie mũtungatĩri atũhoire. Thengiũ Ngai kuona no wĩtigĩirie ndungata ciaku moĩ kũruta gĩcunjĩ gĩa 10 nĩ kuuga atĩa. Aya Mwathani makinyĩrie tha na wega waku, etĩkĩra kũmairigagĩra
na kũmongagĩrĩra, na nĩguo harĩa monaga indo ici athiĩ hagĩtheremaga hagĩtambaga wega. Ngai ũngĩtĩkĩra tu tondũ aya ti gwa kũhũta kana gũthiĩ njaga, aya ti gwa kũremwo nĩ kũrĩa, aya ti wa gũikara na thĩna. Nĩ ciana ciaku ciĩtĩkĩtie matu-inĩ kwĩ Ngai, rathima wĩra wa moko mao na makinyagĩrio wega waku nĩ ũndũ wa Jesũ Mwathani witũ. Amen. Asante sana mchungaji. Rĩu toguo mwerwo tũkũhũthĩra ciondo igĩrĩ, o mũndũ oke kĩondo kĩrĩa kĩmũkuhĩrĩirie arehe offering yake, na twĩkange ũguo na ihenya nĩ ũndũ wa mahinda ũrĩa mahana. Karibuni. Ngũgooca Ngai, ngoro ĩkenete, meciria makwa me matheru, tondũ we Ngai ũnenagĩrĩire. Jehova Ngai gũtirĩ ta wena mawe, nowe wiki wagĩrĩire, we nowe wiki kũinamĩrĩra, we nowe wiki mũnene wa ita, ndakwambararia na ndakũgooca, we nowe wiki wagĩrĩire, we nowe wiki kũinamĩrĩra, we nowe wiki mũnene wa ita, ndakwambararia na ndakũgooca, we nowe wiki wagĩrĩire, we nowe wiki kũinamĩrĩra, we nowe wiki mũnene wa ita, ndakwambararia na ndakũgooca. Mũrathimwo nĩ Ngai amwĩke wega na mũgĩe kiumia kĩega kĩna umithio. Ngai amũrathime. Thengiũ mũno Enda Joyce. Tũrenda kuga kũngĩkorwo kwĩna ciana kama kuko na watoto wakuje hapa mone kata mainũkire. Mekuo wakuje hata kama ni watano ama wa 10. Kujeni muombewe. Ukai. Ene teacher kana mũkũbanga atĩa? Ngai kinyiria twana tũtũ wega waku, mokĩte kũmatha ũthiũ waku. Ndũrĩ wahitha andũ ũthiũ arĩa makũmathaga na magũcaragia. Nĩ twana tũnini no ũtũnyitire guoko tũrere. We mwene ũtuonie njĩra, nĩ tondũ itũũra rĩtararirio nĩ Jehova, araria marutaga wĩra wa tũhũ. Aciari matingĩhota kũrera ciana ici wega ũtamatuĩte etigĩri Jehova. Tũrathime no twende no tũkinyirie wega matu-inĩ na matũũre nyũmba ya Jehova, na tha ciaku cikaranagie hamwe nao mahinda-inĩ me mothe. Nĩ twendete tũtũ nĩ twana twitũ. Ngai arotũkinyagĩria wega waku, na tũgĩthoma na tũgĩthaka tũtikahĩage na tũtikagwege igwa na itihia rĩũru. Tũgitagĩrwo nĩ Ngai tondũ tũtiũĩ ngĩrĩo na ya gũteo nĩ ĩrĩkũ tiga Ngai we mwene amamenyereire. Onake mwarimũ no ũrutaga wĩra waku Ngai hamwe na arimũ acio angĩ. Thengio nĩ ũndũ wa gũtũhe ndungata ciũĩ twana tũnini nĩ kuuga atĩa. Maheage hinya wa mwĩrĩ ona wa ngoro na wa meciria, na ndũkanarigane nĩ wĩra wao ũrĩa makũrutĩire. Rĩrĩa ũramerire rĩithagiai tũgondu twakwa, na niĩ nĩ ngamũhe muoyo, na mũtonete irathimo igũrũ ona gũkũ thĩ no mũrĩcionaga, mwĩre cia igũrũ igũkinya. In the name of the Father, Son, and the Holy Spirit. No wega andũ othe kuga amen. Thengio mũno ciana. Wĩ mwega nyina wa gĩcaru? Nyina wa gĩcaru wĩ mwega? Karũ uma. Thengio mũno teacher Hannah. Ngai akũrathimĩra nĩ gwĩtĩkĩra kũruta wĩra ũcio
riu nake mutungatiri Ngai akurathime ni wira mwega ona kuhoera ciana citu. Riu tuguthie kuigua mathomo maria twinamo. Ithoma ria mbere riraima Thaburi 1:17 verse 1 and 2 na tuguthomerwo ni Elder Clement. Elder John. Bwana asifiwe. Amen. Tukuona ithoma ritu toguo riandikitwo Thaburi 117. Twambĩrĩria hau mũhari wa mbere. Rĩu niĩ ngũgĩthoma nĩ niĩ ndetwo Kĩmani wa Ng'ang'a na Jesũ twĩ ndũgũ. Rekei mwakorwo nĩ muonete. Nĩ namba 735 ibuku rĩrĩ igwatania rĩa Gĩkũyũ. Kĩgocei Jehova inyuĩ ndũrĩrĩ, mũrĩ inyuothe. Kũraha mũmũrahe inyuĩ andũ a iruka ciothe. Tondũ ũtugi wake nĩ kũneneha, ũtũnenehagĩra. Naguo ũhoro wa Jehova o ũguo ũrĩ wa ma nĩ wa tene na tene. Gocai Jehova. Neno itaendelea. Thoma ria keri rikuma 1 Corinthians chapter 16 verse 13 to 14. Akorinitho wa mbere 16 kuma kamuhari ga 13 kinya 14 tugithomerwo ni Elder Clement. Akorinitho wa mbere gĩcunjĩ gĩa 16 kamuhari ga 13 na 14. Tuthome. Ikaragai mwĩhũgĩte na mwĩhande mũrũmĩte wega ũhoro-inĩ wa gwĩtĩkia. Ningĩ mũtuĩkage ta arũme ma na mũgĩte o kũgĩa na hinya. Na maũndũ mothe marĩa mwĩkaga rĩ, mekagei ona wendani. Rĩu nĩrĩo ithoma rĩa Mwathani. Amen. Thank you muno Elders nĩ gũtũthomera wega. Tũkũrũgama tũine rwĩmbo rũrĩa rugagwo atiai matawa manyu. That is number 28 Icinjerũ na nĩ rwĩmbo tũgũkĩmenya ithuothe. Watiai matawa manyu tondũ nduma nĩ gũka. Nduma nene kũndũ guothe matawa nĩ magwatio. Watiai matawa manyu mũrĩ na wendo mũnene. Wathanie hakuhĩ gũka matawa nĩ magwatio. Andũ ngiri nyingĩ mũno maikaire makomete. Ithuĩ na ithuĩ twĩhokete atĩ no ĩgũcoka. Watiai matawa manyu mũrĩ na wendo mũnene. Wathanie hakuhĩ gũka matawa nĩ magwatio. Ciugo ciake nĩ cia tawa na tũtikahĩtithio magwatio. Andũ a Mwathani mainamia mothiũ mao ma mwĩrĩ, ma ngoro na ma meciria nĩ ũhoro ũcio mwega wa kũnyotera, kũhũtĩra na gũtĩa na gweterera kiugo gĩaku. Ĩtĩkĩra kwaria nao Mwathani, ũngĩgerera harĩ niĩ ũrathime ngoro ciao, mamenye ũndũ mataroĩ na magarũrũke makwende. Ĩtĩkĩra tu ũgocithie mũrũguo rĩĩtwa-inĩ rĩa Jesũ Mwathani witũ. Amen. Kei tũikare thĩ. Na gũkĩmũgeithia oro rĩngĩ, na nĩ njũĩ ndigũkĩriga mũno gatua, na nĩ ngenaga nĩ ũndũ wa Mwathani kũhonokia na kũhe kĩrĩgĩro kĩa muoyo. Ndikwenda kũmũiga mũno tondũ thaa nĩ ciagĩthiaga tuma na wĩra mũingĩ mũno. Korwo uma kuo nĩ ũngĩyoneire.
na riu macio no maciaro mawira wa Ngai tutigũkĩmũiga ikorora thaa mũgwanja kũrĩ andũ mambagĩrĩra gũcũnwo nĩ ini ona kiugo makaga kũigua wega nĩ ũndũ ũcio ngũthiĩ oro na ihenya na ngũtigĩrĩra nĩ wahũna ngoro yaku ona tũgĩthiĩ na ihenya. Muoroto wa mathomo macio twathomerwo wega nĩ elders aitũ. Muoroto wa mathomo macio rĩ no kinya tũkĩmenye twathiĩ kũ na tumĩte kũ na tũroiga atĩa. Ũguo rĩ nĩ atĩ ikaraga wĩhũgĩte, ikaraga wĩhũgĩte nĩ kiugo kĩhũthũ mũno. Gwĩka ũguo tondũ nĩ ngĩrutangĩte wĩra ũyũ wega nĩ tũthiaga tũgĩkĩonaga maũndũ matiganĩte na nĩ matuĩkaga ũteithio tũkahota kũmũthomithia na kũmũhunjĩria nĩ ũndũ wa marĩa twanona na marĩa twanaigua na marĩa twaneka. Rĩu hĩndĩ ĩmwe ndĩ kũndũ kũmwe parish ĩmwe tondũ nĩ ndutĩte ta parish 18 19 hau ũguo. Rĩu gwakĩgĩa mathiko mamu memba witũ wa PCEA gwakĩgĩa mathiko o ta ũrĩa mũĩ andũ magayanagio mawĩra we ũgekona. Rĩu mũthuri ũmwe agĩkĩrwo we nĩwe ũgatũtwarĩra ithandũkũ rĩrĩa gũgĩthiĩ gũkua mwĩrĩ kũrĩa mocarĩ, ithandũkũ githĩtiĩtagwo coffin. Rĩu na ndakĩrĩ na mbara ũcio nĩguo wĩra ũrĩa akĩheirwo na agĩkĩrwo ya mũndũ ũmwe thiagĩrwo gũtuka agĩkĩheo athuri aya erĩ makĩmũtware ithandũkũ narĩo coffin rĩ nĩgĩikio ha pick-up tondũ ngari ĩrĩa arĩ nao nĩ pick-up, nĩ karori kanini nĩko getagwo pick-up. Rĩu coffin ĩyo ĩgĩikio na hau thutha. Athuri githĩ rĩ na ndereba wa kaigana wa gatatũ. Pick-up haha mbere rĩ githĩ hatigĩikaraga andũ atatũ ĩni. Rĩu magĩgĩthiĩ magĩgĩkora mũthuri ũtekũriga akĩrũgamĩte tondũ rĩu parish ĩyo kũu ndarĩ ngari itiarĩ nyingĩ, nĩ koragwo thĩna wa ngari mahinda macio. Rĩu mũthuri ũyũ agĩkĩrũgamia akĩhoya lift, agĩkĩrwo nĩ tũgũkua no rĩu tondũ haha tũtiganĩra haha mbere rĩ ũgũikara ũgũikara harĩa pick-up-inĩ harĩa thutha. O hingo aingĩra pick-up na haha thutha rĩ ngari gũthiĩ rĩ reke mbura ĩgũthane ĩrĩa ũiguaga ya mbembe tengĩ ĩrĩ gakua na haha Nyĩrĩ. Rĩu mũndũ ũyũ haha thutha agĩkiuga atĩrĩrĩ kaĩ ngũgĩikara ta kagege na haha handũ ingĩyũa mbura. Agĩkunũra ithandũkũ agĩkĩingĩra na nĩma akĩyũa biũ nĩ handũ hega ndaroirĩrwo ona tondũ gwĩtheka kĩremete. Johana maũndũ marĩa tuonaga rĩrĩa mũrĩnjĩtaga gũkũ mũrĩiguaga ndeto mũkahaũka mũtarĩ mũigua. Rĩu aikara hau githĩ ti ngari ĩthiĩ mathiĩ ningĩ makoroke ti mũndũ gũkĩriga. Ngari ĩgĩkĩrũgama tondũ nakuo nĩ kũroira nĩ mbura nene. Rĩu ona ndũngĩtiga mũndũ ta ũcio mbura ĩkĩhana ũguo ya kĩboboto. Ndereba akĩmwĩra ũgũkĩingĩra haha tũtiganĩra ũgũthiĩ hau thutha he mũthuri ũngĩ wĩ hau mũkĩũmanĩrĩrie. Rĩu hau thutha agĩkĩhamba ngari thutha no agĩkinya rĩ hatirĩ mũndũ arakĩona. Rĩu na agĩgĩciria hihi nĩ ũndũ wa mbura ĩno gũkĩneneha rĩ nĩ onire hihi handũ angĩkĩrũga agĩgĩcuka yathiĩ yũwe tondũ ngari ĩno ndĩrĩ na kĩrĩa tingite ndĩrĩ na hama nĩ ka-pick-up ũguo open. Rĩu agĩikara hau akĩrĩ wiki. Rĩu gwagĩkinya handũ mbura nĩ yacenia na mũthuri ũyũ wakuo haha thutha-inĩ rĩ ũyũ wa kerĩ haha thutha rĩ
nĩ akombete mũkui mbia ihinda ithiru atũraga etagio nĩ mũkui no ndarĩ arĩha ona handũ mahĩtanĩtie na mũkui akĩmwĩra rĩu wona waga kũndĩha mweri ũngĩ tũrorete ma Ngai nĩ ũkũnyona nĩ amwĩrĩte ũguo no rĩu nĩ akua atacokeirio kĩ atacokeirio mbia nĩwe ũkĩrĩ haha thutha arĩ wiki tondũ ũcio ũngĩ arĩ ithandũ nĩ egũthira ithandũkũ ũcio ũngĩ rĩu gwagĩthiĩ ngari yagĩthiĩ nĩ gwagĩkinya handũ mbura yathiĩ yacenia yagĩcenia rĩ ũyũ ũrĩ ithandũkũ tondũ naigua rĩu ithandũkũ rĩtikakĩgamba papapapapapa nĩ mbura rĩ na kĩũrugarĩ githĩ ndegũgĩikia mũrango wa ithandũkũ nĩgetha akiu ũyũ nake wĩ haha thutha kuona ithandũkũ rĩkũhingũka rĩ agĩciria nĩ mũndũ ũyũ ũkuĩte tondũ ndaramenya kana nĩ kũgĩrwo kana nĩ gũthiĩ rathiĩ agĩciria nĩ ũyũ wario nĩ kuma oima rĩu oke amwataki githĩ ti aroga ihenya ndakae kũatakwo nĩ mũndũ ũrĩkũ nĩ mũkui ũyũ ũkuĩte na ngari githĩ ndĩgĩthiĩte githĩ ti ngati agĩthiĩ ũguo nĩ ũndũ wa impact kũringa thĩ na mũtwe akĩũrĩra ũyũ uma kobini-inĩ na nĩ mũndũ ũroingĩrire rĩa mbere aringa thĩ na mũtwe rĩ githĩ ũhoro wake ũgĩkinya ha agĩkua rĩu ngũkĩendaga nĩ gwakĩharirwo mathiko mangĩ rĩu nĩ make hĩndĩ kiumia kĩu kĩngĩ rĩu ngũkĩendaga gũkĩmwĩra ngathĩ ya mũndũ ĩgũkinya rĩ ndũngĩmĩũrĩra ũrĩa wagũkua nĩ hundũkire mũici egũtua kũrathwo ĩhĩtie njĩra ĩkore mũndũ harĩa nĩ ũkuona mbura ĩno yoka kuura ũguo no ĩrĩ gũkorwo ĩkathĩ ya kũgĩra andũ amwe ta ũrĩa mbura cianoira igakorwo nĩ ngathĩ rĩu ngathĩ ũyũ wakua rĩ yuma ngari kũrĩ wa kwambata nĩ ũndũ wa accident kũrĩ wa kwambata nĩ mbura yure aikũrũkio nĩ maĩ ona ũyũ egũthiaga haha ngari-inĩ nĩ ũndũ mbura nĩ yurire ona ũyũ atonya ithandũkũ nĩ ũndũ wa mbura nĩ ũndũ ũcio gũkĩrĩ ngathĩ kinya cia mũrimũ mũna ti othe mangĩkua nĩ cukari na ti othe mangĩkua nĩ thĩna wa mũrimũ ũyũ kana ũrĩa ũngĩ o mũndũ ega kathĩ gake karĩa gakamwambatia o mũndũ gakathĩ gake o mũndũ gakathĩ gake rĩu ũndũ ũrĩa ũkĩrĩ mũnene nĩ mũndũ gũikara eiguĩte wĩtiarĩ tondũ ngathĩ gũkinya ndĩheaga mũndũ ihinda rĩa kwĩbanga na kwĩharĩria hau ũhoro ũgathira nĩ ũndũ ũcio nawe na niĩ ikara wĩiguĩte wĩbangĩte wĩiguĩte wĩthagathagĩte tondũ ndũĩ ngathĩ nĩ ĩrĩkũ tiga wĩikaraga wĩrigĩtwo ikara wĩiguĩte wĩbangĩte wĩthagathagĩte wega ikaraga wĩhũgĩte tondũ ona ũngĩaga kwĩhũga maũndũ maingĩ nĩ mathũkaga andũ arĩa ũigua makĩiywo thimũ nĩ kwaga kwĩhũga akamĩiga gũgũ kĩhorera rĩrĩ rĩngĩ nĩ gũire riko rĩrĩ rĩngĩ nĩ gũire maĩ-inĩ thĩinĩ wa mwaka akagũra thimũ 5 kana 6 nĩ ũndũ wa kwaga kwĩhũga na maũndũ mangĩ ma mũthemba ta ũcio ũkaga kwĩhũgĩra mwana nĩ ũndũ wa school fees ũkaga kwĩbanga ng'aragu yanahũtwo nĩ andũ nĩ ũndũ wa kwaga kwĩhũga mbura ta ĩno handũ ho mĩnyue na mũtwe rĩ ĩkĩrwo wa gatũ tĩri-inĩ icio nĩ pati cia kwĩhũga nĩgetha mweri ũngĩ na ũcio ũngĩ rĩ nĩ ũkona wa gatũ ũngĩrĩa maninagwo nĩ gũkĩa nĩwe ũikara wĩhũgĩte ona handũ ha kũhuta tuothe kuonoreria nda rĩ ndĩrĩ ngatho mũndũ nĩ aigaga gaka na kangĩ ego ũtukũ ũcio tũtoĩ ũgoka ũhana atĩa ikaraga wĩhũgĩte ona gũikara rĩu wĩhũgĩte Jesũ thĩinĩ wa ngoro yaku
nigetha ũndũ ũngĩoneka ũrĩkũ kana ũrĩkũ rĩ ndũgathinĩkanio no tugutanio kwa ngoma nĩ ũndũ nĩ ũikarĩte wĩhũgĩte wĩtĩkĩtie matu-inĩ kwĩ Ngai wĩtĩkĩtie kũrĩ ikenero na kũrĩ iherero kwa mwaki ũtakahoreka kũrĩ arĩa maregire kwĩhũga makĩrĩra kũrĩ athĩ gwĩtukoyania na thĩ gwĩtokoyania gwĩthũkia na thĩ gwĩthahia na thĩ ahubanĩrio akorererwo mũndũ ũtehũgĩte nĩko tũringagĩrĩria andũ makahonoka na matungatagĩre Ngai toguo mũkuona andũ akwa aya toguo megũtungatĩra Ngai na kĩheo kĩrĩa mahetwo na no Ngai aheanĩte mũthuri mwega wĩna mũgambo mwega mũno ũyũ wĩ haha twaruguo mũkuona Elders magatungatagĩra Ngai maikara mehũgĩte mendungata ciake na niĩ taguo onawe gĩa na kaũndũ ũrĩikaraga wĩhũgĩte gagũtungatĩra Ngai mumĩranĩtie ngoro nake na mwendanĩte nake nĩguo mũthenya ũcio wakinya rĩ ũgakĩrwo welcome my son my daughter na nĩ ũikarĩte tumĩranĩtie ngoro nawe my son rĩu na njĩra nguhĩ rĩ ikaraga wĩhũgĩte o rĩtwa-inĩ rĩa Jesũ mwathani witũ amen. Mwathani agocwo tũikarage twĩhũgĩte nĩ kiugo kĩega mwathani arokũrathima Reverend tũgũkena nĩ hau twakinya rĩu ngwenda tũkĩre tũine rwĩmbo rũmwe ngatho ici ndacitũma nĩgetha tũheo kĩrathimo. Ngatho ici ndacitũma mwathi wakwa nĩ ũndũ wa cama nene ũningĩire ũratũro kumagio hĩndĩ ciothe nĩ ũndũ wa karu waku Emmanuel amũkĩra cio ngatho ciakwa kuma nini-inĩ wakwa nĩngwendete wĩ mwega Jesũ yambarario rĩu ũmũthĩ na rũciũ nginya tene irio rĩingĩ ingĩkiuga nĩngwendete ciama nene ũkaringa gĩcionaga athuri ũkamahonokia atumia anake na airĩtu ũrogocwo mũkĩra icio ngatho ciakwa kuma nini-inĩ wakwa nĩngwendete wĩ mwega Jesũ yambarario rĩu ũmũthĩ na rũciũ nginya Rĩu tene. nĩndamũnenganĩra harĩ ithe witũ Ngai nĩ ũndũ ũcio rĩu wĩna kĩhoto gĩa gũthiĩ na gũikara na thayũ naguo thayũ wa Ngai ũrĩa ũtangĩmenyeka ũrĩa ũtariĩ ũroikaragia ngoro yaku na gwĩciria gwaku nakuo ũũ atĩ ũtũũre ũmenyete Ngai witũ wega na ũmwendete nakĩo kĩrathimo kĩa Ngai mwene hinya wothe ithe witũ na kĩa Mũriũ na kĩa Roho Mũtheru kĩrathimo kĩu kĩroikarania na gĩtwarane na gĩtindanagie nawe mahinda-inĩ me mothe Ngai gũkũheaga bĩba gũkũgitagĩra mĩtino mogwati mĩrimũ na ruo rwa mwĩrĩ gũikaraga ũkenete nĩ ũndũ wa mwathani hĩndĩ ciothe na ciothe cia Ngai gũikara ikũrigicĩirie na igũthiũrũrũkĩirie ũndũ ũkoniĩ ngoro yaku meciria maku na mwĩrĩ na hingo ciothe Ngai arogũteithia gũikaraga wĩhũgĩte ũhonoketio nĩ Jesũ no ũkĩmũtungatagĩra na ngoro yaku meciria mwĩrĩ na indo ciaku tondũ ngathĩrĩ njĩra-inĩ ĩgĩũka na ndũramenya nĩ ĩrĩkũ na hatirĩ na ihinda rĩa kwĩbanga ngathĩ yakinya no kwambata o ũrĩa ũhana na ũrĩa ũtariĩ Ngai aroheaga kiugo gĩake handũ thĩinĩ wa ngoro yaku nawe ũkagwatĩria na ũgakĩhitha wega kiugo kĩu gĩkuonagie njĩra na gĩkũhĩgagie maũndũ-inĩ me mothe ndũgatuĩkage o wa kũiguaga tu kũigua no nĩ kũigua na kũhũthĩra kiugo kĩu wega rĩtwa-inĩ rĩa ithe witũ na rĩa Mũriũ na rĩa Roho Mũtheru no wega kuuga haleluya. Twarĩkia service itũ ya Gĩkũyũ mũrathimwo nĩ Ngai amwende mumagare na thayũ na mwĩgwatĩre indo iria ciothe Ngai aheaga andũ ake Ngai amwĩke wega na mũrathime tũkĩonane Sunday tũgĩũke na nĩgetha witness tũkĩgaĩrwo parish ĩno itũ ĩkĩgayanio nĩ ũndũ wa magegania na mũnene
nĩ ũndũ nĩ kũrĩ na Ngai wĩkaga maũndũ marĩa mothe ekaga. God bless you. Nĩ ũndũ wa ageni, rĩtwa nĩ Esther Njeri, ndĩ mũhonoku. Kristo wa Ngai nĩ mwathi na mũhonokia wakwa. Mbarikiwe sana na tuwapenda sana. Thank you very much. Praise team, tuthiĩ na mbere na rwĩmbo rũu na nĩgetha tũtwacokie kĩgongona. Ngatho ici ndacitũma mwathi wa